kunyita ogeni mwiroreri witu muthenya wa umuthi tukuigua kiugo kia Jehova hamaritwa ni carite Njiru na ndimuhonoku nengenagira Mwathani ni kumenya ti itheru niwe njira niwe uhoro wa ma na niwe muoyo wa tene na tene ngacoka ngamenya kiugo kia Ngai ni kiega ni tondu ti itheru kiugo kia Ngai nikio gitutuuragia muoyo na ithuothe tukenda tukona muoyo ucio wa tene na tene muthenya wa umuthi cugaira tukwo Ngai ateithitie twarangie nawe ni kuma ibuku-ini ria Mariko inya tuthome kuma kamurari kau ka 39 nginyagia 41 Mark 4:39-41 na ni nguthoma nake agiukira agikania rũhuho na akira iria atiri kira uhorere naguo rũhuho rũgituika gukihorera o kuhorera agicoka akimuria atiri mumakite niki mutire muretikia ona ri no magigitigira o muno makiurania atiri kamundu uyu ari akiri u kuona ati ona rũhuho na iria ni imuiguaga Mwathani aheo ũgooci ciugo ici ciũkĩte kahinda ta gaka na nĩgetha Ngai atuĩke wa gũtũmĩrĩria nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũrahĩtũkĩra ana especially mũthenya wa ũmũthĩ hĩndĩ tũrona economy ũrĩa ĩthiĩte rĩu no rũhuho ĩyo no storm ũgakora atĩ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũraigua kinyagia ũkĩrigwo mũtũrĩre ũkũhana atĩa reke tũigue na Mwathani witũ Jesu Kristo arenda gũtwĩra mahinda-inĩ ta maya hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mothe tũrona mathiĩte na mahana economy twerekeire gĩthurano Ngai nake nĩ aratwarĩria na njĩra ya gũtuonia maũndũ ũrĩa magũkorwo magĩikara kana ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ithuĩ tũkĩrũgama tũkona maũndũ mangĩ nĩ mokaga na ti atĩ Jesu nĩ atwehereire nĩ tondũ na hĩndĩ ĩno kwagĩaga na iria makũmbĩ maya the storm hĩndĩ ĩrĩa mathiaga na arutwo iria-inĩ Jesu Kristo ti atĩ arĩ eherete no ka athiĩte mwena-inĩ na tũkerwo athiĩte na agakorwo etoro no nĩ tũrona ũhoro wa Jesu Kristo ti gũkoma akoretwo atĩ akomete erigĩtwo arĩ o eiguĩte no njĩra ĩmwe tũngĩona ya Jesu gũkorwo akomete na nĩgetha makũmbĩ namo magakora arutwo nĩ ta njĩra ya kuona kũkonithio ũhoro wa humanity atĩ onake ena ũmũndũ na nĩkĩo okire mũhuro wa riũa agĩkua akĩamba mũtĩ igũrũ ona ningĩ agacoka tũkonania ũhotani wake mũnene nĩ tondũ we nĩ aumire kũrĩa akuo na akiuma na cabi ĩyo ya mwĩra wa tene na tene ona ũhoro wake tũkona gũikarania na andũ gũkũ mũhuro wa riũa nĩ njĩra ya gũtuonia atĩ maũndũ maya mothe tũhĩtũkagĩra onake nĩ agereire na nĩgetha atuonie njĩra nĩkĩo tũragwo he is the way, the truth and life rĩu tũkona atĩ ona marĩ na arutwo aya makũmbĩ macio nĩ mokire na nĩgetha naguo ũhoro wa wĩtĩkio onaguo tũkoragwo tũkĩmenya atĩ we are tested through some of the trials igera nĩ maũndũ mangĩ mokaga na nĩgetha ona ithuĩ wĩtĩkio witũ wonekane ũhana atĩa tũkona arutwo maikarĩte kũu iria-inĩ rĩu marĩ mbũti-inĩ ĩyo na mauga nĩo moka nĩ mamakire ona magĩtuĩka andũ maraigua biũ biũ ta makorwo nĩ hinya ona wanakinya handũ ũkaigua rĩu ti itherũ nĩ Mwathani nĩ ndĩigua ta ngĩũrirwo nĩ hinya rĩngĩ nĩ ũkorirwo nĩ maũndũ maritũ mũno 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 wakorwo nĩ kĩũndũ tarĩ weciria wakorwo nĩ kĩũndũ gĩaingĩra rĩngĩ mũciĩ gwaku rĩngĩ nĩ ndwari rĩngĩ nĩ mathĩna ma maũndũ ngũrani ngũrani ũkorwo nĩ hinya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ arakũũmĩrĩria we ona akanyũmĩrĩria atĩ ona maũndũ macio mothe magĩgũkoraga Jesus is still in the storm arĩ oro hamwe na ithuĩ na tũkona arutwo magĩthiĩ na makĩmũkaĩra na makĩmũkĩria nake agĩũkĩra na tũkerwo nĩ maandĩko atĩ nĩ atuĩkire wa gwatha rũhuho akĩra rũhuho rũtuĩke rwa gũkira na rũkĩmwathĩkĩra tũkerwo kinyagia makũmbĩ mothe magĩkorwo mothe nĩ mahorera na arutwo magĩtuĩka a kũmaka mũno nĩ tondũ nĩ monire magegania manene mũno mũno na makĩona kĩama na mũthenya wa ũmũthĩ onawe Ngai ena hinya wa gũkũringĩra kĩama kĩnene mũno kinyagia wakĩrwo ũiguo nawe ũkĩmaka nĩ tondũ Ngai witũ is an awesome God na Ngai witũ nĩ aringaga ciama kinyagia mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ gũkũringĩra kĩama maũndũ macio ũrona ũkĩhĩtũkĩra maritũ mũno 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 maũndũ macio ũraigua atĩ ona gũtirĩ mũndũ ũkĩhota gũgũteithia tiga Jehova na wona wamwĩhoka no mũkaire ndĩrakwĩra egũka akũringĩre kĩama onawe ũtuĩke wa kũmaka onawe ũtuĩke wa kũgega tondũ tũrerwo atĩ arutwo aya marĩkia kuona ũrĩa Ngai eka nĩ moranirie mamakĩte mũno
makiorania kamutheba kamundu e mutheba uriku makoro ndu makiorania nundu wa kuona hinya wake munene makiorania kare wa mutheba uriku uyu urera ruguo rukire na rugakira akauga makombe matuke makuhorera na makahorera ngai ucio ni ngai ura tuhoyaga ni ngai ura ubete thi na iguru ni Jesu Kristo mwana wa Ngai ura watumirwo yuka gikwe nundu waku nani na tukona hotani wake akiriuka tondu muthenya wa umuthi aikarite gukoini kwa uri kwa mwathani witu Jesu Kristo. He's an awesome God and he's alive. Ucio ni Ngai ura utuikaga wa guthuthura kinyagia muti wate ugathunduka ringi koguo nae maundu maria mothe magikorwo urahitukira hau urona ringi muti waku ni muteme muti fulani muti ngurani ngurani gwaku ugakorwo kuona ta ukinyite muthia ni guthunduka ringi tondu Ngai witu niwe muthunduri kinyagia wa ithima. Our God is able na gutiri undu ona uriku Ngai witu umuremaga na undu ungi twathoma uhoro-ini uyu wa Jesu Kristo gukorwo ari keheri-ini na ahurukite ni uhoro wa gukoragwo na ithuĩ tukorage tuiguĩte hĩndĩ ciothe. We always remain spiritually alert na nĩgetha ona maũndũ moka thĩinĩ wa kĩĩroho ũkaririkana nĩ kũrĩ Ngai ũkaririkanaga nĩ kũrĩ Jesu Kristo ũngĩkaĩra na nĩgetha maũndũ marĩa mothe ũkorwo ũrahĩtũkĩra ũtuĩke wa gũkoragwo atĩ we wĩna mũndũ ũrĩa ũkũmũnengereria ukanengeri you cast all your cares you cast all your burdens unto the Lord ndugatuĩke mũndũ wa gũtukanĩrwo ndugatuĩke mũndũ wa gwĩciria no wone hinya handũ hangĩ atĩ rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ ũgo-inĩ. May God forbid. Our God is a jealousy God. Ngai witũ ndendaga mũndũ ũrauma wega-inĩ wake ũgatuĩka rĩu ona ũthiaga ũgo-inĩ atĩ kũu nĩkuo wathiĩ gwetha hinya. Aca, rekei tũikarĩre harĩ Ngai witũ, rekei tũmwĩtĩkie nĩ tondũ wona twamwĩtĩkia ndarĩ hĩndĩ atarĩ tũigua. Andũ acio makoragwo makiuma wega-inĩ wa Mwathani magathiĩ gwetha mahinya ũgo-inĩ tũragwo atĩ waganu ũcio makoragwo menaguo ũgakinyanĩra njiaro na njiaro. Rekei tũikare harĩ Mwathani witũ Jesu Kristo, rekei tũmũkaĩre. Nĩ tũrona arutwo mathire makĩmũkĩria magĩthiĩ makĩmwĩta na marĩkia kũmwĩta okire akĩmaringĩra kĩama kĩrĩa monire na magĩtuĩka rĩu akũmenya ti itherũ ũyũ nĩ mũrũ wa Ngai, ti itherũ ũyũ nĩwe wĩna hinya na gũtirĩ ũndũ atangĩkĩhota gũgwĩkĩra onawe mũthenya wa ũmũthĩ. Kaĩra Mwathani witũ Jesu Kristo, seek the kingdom of God first and the rest shall be added unto you. Ũrĩa maandĩko magĩ makoragwo magĩtwĩra na no wega ona nĩtũmenyage kinyagia maandĩko na nĩgetha tũtikoragwo nĩ hinya nĩ tondũ aratwĩra tũwona twa mũmatha gũtirĩ hĩndĩ nake akagĩtuĩka wa gũtũhingĩria atĩ ona twĩkĩre kinya maũndũ manene ona marĩa tũtoĩ. That is our God. Na nĩ wega hingo ciothe tũikarage tũkĩmenyaga atĩ andũ arĩa makoragwo nao mamwĩtĩkĩtie na they have that strong faith. Ona rĩa twanathoma na manathi mbere itũ twanona wĩtĩkio wao ũkĩmekĩra maũndũ manene tũkona Ibrahimu he was the man of faith. Na tũkona Ibrahimu ona aikarĩte kahinda kanene mũno atarĩ na mwana ti itherũ Ngai witũ tondũ wa kũmwĩhoka na gũikara amwetereire Ngai witũ okire na akĩmũrathima na Sara agĩtuĩka kinyagia ona wa kũrathimwo nginya rĩtwa rĩa Sara rĩgĩcenjia agĩtwo Sarai. Niĩ no tona twĩkire mũtumia kana nyina wa rũrĩrĩ ona kinyagia Ibrahimu tene etagwo Abraham na tũkona nake agĩcenjio kinya rĩtwa akĩanjia gwĩtwo ithe wa rũrĩrĩ. Na no wega nĩ ithuĩ tũmenyaga atĩ wona tweterera Mwathani twĩna wĩtĩkio even our names shall be changed kinya marĩtwa maitũ nĩ marĩcenjagio nĩ Mwathani. Nĩ tondũ tũrona kinyagia na Jabesi akĩrĩrĩra Mwathani akĩmwĩraga rĩtwa rĩakwa njĩta nĩ tũra rĩtwa rĩa ruo agĩkaĩra Mwathani na Ngai agĩtuĩka wa kũrathima Jabesi akĩmwararamĩria mĩhaka aikara nao e mũndũ mũrathime ũhoro wa maithori ũkĩeherio thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wa Jabesi. Rĩu onawe mũthenya wa ũmũthĩ maithori marĩa ũrarĩrĩra Jehova nĩ makinyĩire Ngai nĩ tondũ our tears they are just like prayers. Na no wega tũrĩragĩre Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ wega gũthiaga keheri-inĩ ũkagĩra na ihinda rĩa kũhoya nĩ tondũ na Jesu Kristo we mwenyewe nĩ atuonetie maũndũ macio mothe nĩkĩo tugaga he's the way. Nĩ tondũ nĩ tuonaga hĩndĩ ya Jesu Kristo hĩndĩ ĩrĩa yothe arĩ na magerio nĩ agĩaga na ihinda rĩa gũthiĩ in a solitary place agathiĩ handũ agakorwo na gĩa nĩ athiĩ keheri-inĩ nĩ atuĩka wa kũmatha Ngai akahoya akarĩrĩra Mwathani. Rĩu nowe nginya ndĩramwĩraga akorwo nĩ kwendaga waku Mwathani njehera gĩkombe gĩkĩ kĩ mbere yakwa kĩna ruo na maithori. Even us today tũtũkagĩra maũndũ mena ruo na maithori rekei tũkeraga Mwathani witũ Jesu Kristo maũndũ mothe tũkamũhoyaga na nĩgetha nake agatũhega hinya wa gwĩtiria marĩa mothe tũcemanagia namo tondũ ona nginya maandĩko ma Ngai ma 1 Corinthians 10:13 nĩ matwĩraga atĩ though with the temptations are there with every man
God always makes a way for us to endure. Ato na ikawa magiri ni makoraga omudu. Kaini ato te magira ajira. Na negeta toko hota kumiri. Kwa ina menyaga magiri yoni mokaga na maga tukora. No wana tuwa muihoka. Ale tote magira ajira. Kuro wana tuwa utali na ajira. God will make a way for you. Because I've seen it. I can assert into that. Ate nejo ege ina te maga ajira kura utali na ajira. Weona ukolo dorami ona. Todono kutuna wane made kwa ate. Mesiri ya maitu. Mara ihane ige na maga itade na iguru. Kinya giona mwonele witu. Ora ihane ige tade na iguru. Mwonele wa agai tibuwa witu. Mesiri ya maga itu mama itu. Jira siya mwadhani. His ways are not our ways. Leke itu hape gai uyo. Natumenya ge ena hinya. Naniyari ukagotu akuligire kiyama. Kurono takutale na ajira. Kote mere ajira. Kukutale na mae ena hinya wakududula gedhima. Nitorona ke agedudula gedhima. Hedele haga iale kolea weru ini. Akirole na mwana wake. Akona mwana wake tegu kuwa. Kinya gia kamuiga hara ihu. Akehera. Na kerega iyo agetoka wako muhigura maido. Ayuka keona gedhima. Netodo gai witu na ake ena hinya. Wako tuhigura wa maido. Toko na modu malato utarona. May God have mercy upon us. Ato higure our spiritual eyes and ears. Na negeta toko na modu malato modu wadhiri giona atarona. Toko hota kuona na mwonele wa muadhani. Na negeta toko menyara. Ona tuna hata le na ajira. Toka etekia by faith. Nikuli na ajira. Wana wero ati do gedhi kodo. Rege doge di kinyagia ona kusera kodo furani kana doge umetura reanyo utweka wago therema. Weo haku utweka wako gane no thereme by faith. I can do it because God is on our side. And again, everything is possible with God. Tuka adikindi ya modu wade na todo modu wade no ushonu wako urage hinya. Ni todo nake no modu. Ni wega tukweka kwa modu mode kinyagia by faith. Ugeteka gia. Ona maudu masi utarona. Tuwela watu, let us walk by faith and not by sight. Leka ito teka gia maudu masi utarona na maidoma ya mamu yere. No, tuweteka gia maudu masi utarona na maidoma ya mamu yere. Oka hold on. Oka uka nini jwe mwadha ni mudanya na ugu kia. Na ni jwe mwadha ni maudu maya mwadha mara adiria. Maudu maya mwadha mara imare naruo. Ni jwe dhe wako wa na ugu uka. Na ni jwe mwadha ni nukude mera ajira. Ni jwe mwadha ni nuguwa na weira. Weha ulelo na asadi ya weira. Have faith at the day you go to Merajira. Now we also know you at that appointed time, yeah, Jehovah. The total throne at Yagia, Monacata Daudi, I call a very near Keridia. Monacusha dona canagata monacoria, my day, my day. Tare will go to Kamodamaki. Natoko Nakinagia headed the Akinia Daudi go to Amodamaki. Dare on a canna my day, my day. No, Gayari, Guruno Naga, oh, no, I did a Kuamura at Wikamodamaki. Eke tuta tumenye ya te Mariko wa maito gai niya moena. Tuwela wate God has called us by our names. Kuku gai nyoye Mariko wa maito. Na nyoye kile ageda tutuweke. Toko ona ta Esteri. Hidra Esther are kore ya akira ruo ne mama we Mordekai. Maithui ni ma adwege. One kanaga just a small girl. Noto duna keke ni hinya. Gayarona Esteri onaga modu kukoro emuda maki. Even you. When in before God's eyes, we mudu munene, we mudu avata. Na nikito na wane madiko, you are wonderfully and beautifully created by God. And we are created in God's image. Kwa ku have faith, trust in God, na mudu makumothe, ni marikora wa marimega. Rekei, tuhoe. Mwadhani Jehovah niwega. Ni udo wa shugosu ya kumwadhani. Ili ya mwadhani Jehovah jire watu waliria, na watu ya mwadhani tukorago higo shio de mwadhani tuena wete kio. Ate wakorago higo shio de hamwe naidwe even in the storm. Gutulamba kani ya maudu manatu hahitukira. Taate mwadhani, you are walking with us day by day. Nadole hede mwadhani ototihana hiria. Hede atoko gana mekuruwe dumata ya reku mwadhani ati ukorago we hamwe naidwe. Hede de mwadhani tunagera maudu ni mahana mwadhani otamwaki. Ukorago hamwe naidwe. Jehovah jire dole hede ototihana hiria. Niwe wewe ndo tulika na temeshiria maku mwadhani timo maito na ningi monana waku Jehovah tigo wito na ningi jira sia ku mwadhani ticho shito tutege mwadhani kutauka gogo mwadhani tukamenyaga wewe na hinya wa gutemajira kura gutale na ajira tukamenyaga wewe na hinya mwadhani wa kuringa ciama tukaririkanaga ngai wako atoe na wale mwadhani na darama thire mbere yito ugituka mwadhani akomateithia ugituka mwadhani akomahonokia ugituka Jehovah jire ona akomahonia ona ithu muthenya wa umuthe. You are with us in the storm. Na dole hede ototigana gilia. Tuka utuwa kogosa. Na tukoga mwadhani. Oroge tora hamwe naidwe. Oroge tutema gila ajira. Kule wotale na ajira. Oroge tuwekele la odhali mwadhani. Kule wotale na odhali. Because there is light in the darkness. Through your power and authority.
Wega Baba, rĩu twetiganĩria hanĩwe harĩa Mwathani tũkĩhoyaga kiugo kĩu Jehova. Kĩrogĩkũra Mwathani thĩinĩ wa ngoro-inĩ cia andũ aitũ, kĩrogĩkũra Mwathani thĩinĩ wa ngoro-inĩ cia andũ aku othe Mwathani kũrĩa marĩ, gĩkũre Mwathani igana kwa igana, mĩrongo kenda gwa kenda, nacio ngumo na ũgooci igũcokerere rĩu nginyagia tene na tene. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ kũhoya ona gũcokia ngatho. Amen. Amen. Mwĩroreri, Ngai wa muoyo, athiĩ na mbere na gũkũrathima, ha marĩtwa nĩ Charity Njiru. Nĩ ngenaga mũno nĩ kũmenya ti itherũ, Jesus is always walking with me even in the storm. Onawe, gĩa na kwĩtĩkia ũguo, atĩ Ngai egũtwarana nawe even in the storm, na tarĩ hĩndĩ agagũtiganĩria. May God bless you.